Imwe cia tabarĩra iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere mathukuru-inĩ ma mũthingi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ kũhe mathukuru maya riri na ũthiũ mwerũ. Wĩra ũyũ wa kũhaka mathukuru rangi na gwĩkĩra tiles rungu rwa kĩgĩna kĩa ũkũria wa gĩcigo kĩa ũmbunge NGCDF ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ andũ a gũkũ Kĩharũ arĩa marĩkĩtie gĩthomo kĩa mawĩra ma kothi cia moko. Nĩ tũraruta ũrĩa rangi ũtukanagio, nĩ tũraruta ũrĩa ũngĩhota kũhaka rangi ũkorwo nĩ biacara to kũhakaga rangi ũguo tũrutaga wĩra ũguo ũguo, nĩ tũramenya ũrĩa tũngĩhota kũruta wĩra kĩbiacara. Ithuĩ kuma tene tũtirĩ tuonio wĩra ũyũ ũrĩa ũngĩrutwo kana ũrĩa ũngĩthiĩ na tekinoronjĩ wagĩrĩre, no rĩu nĩ tũreheirwo arimũ gũkũ matũteithia Crown, na nĩ tũrona mawĩra maitũ nĩ megũkĩra na nĩ tũkũhota ona gũthondeka standard cia wĩra witũ wega. Na ndũkũrĩra o hĩndĩ ya CDF, nĩ kothi ũrĩrĩagĩra, tondũ twarĩkia ma CDF tũtigũgĩtia kothi tũikarage nayo. Wĩra mũingĩ wa moko mũndũ ndarĩ, gũtirĩ mũndũ ũthiaga gwĩtia maratathi atĩ wathomeire kũgwaka na mahiga, moranagia nũ ũrakĩire nyina Kamau. Imwe cia kambuni iria iranyita itemi ũheani-inĩ wa mathomo maya ciugĩte ĩno nĩ tabarĩra ĩbatiĩ kũhĩmbĩrio icigo-inĩ itiganĩte cia ũmbunge gũkũ Murang'a. Mafunzo haya ni mafunzo ambayo tumeanza na kawaida huchukua kama wiki moja, lakini ile usaidizi na ile cooperation ambayo tumepata kwa mafundi wa Kiharu imetuwezesha ili kurahisisha, na tumeona ni mafundi ambao wako tayari kufanya kazi ya rangi na kushirikiana nasi. Gũkinyagia rĩu andũ 400 nĩmarĩkĩtie gũthomithio kothi itiganĩte cia mĩako. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Track hii nyumba.